Dagitari mukudi tagai dekai, thutha wa geithi baba taigu ũhoro. Oyo kuwete na mũkwa ni Hadija, mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri. Oi, ũrĩa wĩ kumo ta ya ndegwa ndoi. Tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũiye, ndũkanoge ũgĩtherũkia cindano. Oyo mũtumia nĩ erĩga kũgĩae, thĩna wa higo kĩruto gĩkĩrwo. Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ, nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne, na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka, ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji. Oi, kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka.